Uyu niguo uhoro uria atuheire njera-ini nene ya atumia ya Rang'ata. Kiundu kiria kianyingirire ngoro ndingikwira ni kiundu kia muthemba uriku kana meciria-ini makwa, ndingikwira ni maundu ma muthemba uriku. Rucini gugikiarwa tene muno, ndaumire nyumba iyo ya mami tene kindu tuge kindu 5 ndokirire ngihariria twana twakwa na ngituikie mugongo. Toto tuli ni twathiaga kau kamwe niko ndagakuagwo ngimera ni tuthii tukiuma mĩaka njuri ya thiku ngimura ndathi muci kwi baba no kuma hau ndokire he mutitu witagwo Kihuri, ndokire nginya mutitu-ini ucio wa Kihuri na hau niho ndoragire twana twakwa tuothe mutitu-ini ucio wa Kihuri ngimoraga na ngimaikia irima-ini riari hau ria mai. Uhoro wari wa gutua nda rugano rwa kũraga ciana 3 eciarĩire na njĩra ya kũmaikia irima-ini ria mai mutitu-ini umwe mwena wa Nyeri. Acio eri mathiaga na maguru nderire manyitane maingire hau irima riu na nĩ mwana ũrĩa ũkũmwĩra tondũ kĩrĩ mũciari wake rĩ ndoĩ kana nĩ ũru ũramwĩra kana nĩ wega ũramwĩra. Ngĩmera maingire ũyũ mũnene nĩwe wambire kũingĩra na akĩnjĩra mami haha hena maĩ, ngĩmwĩra ũguo tu nĩguo ũcio mũnene anjĩrire, ngĩmwĩra ĩĩ nĩ njũĩ hena maĩ ingĩra, na akĩingĩra koguo aingĩra agucirie ũyũ ũngĩ tondũ manyitanĩte moko. Ũyũ ũngĩ warĩ mũgongo ngĩmuohora na ngĩmũikia maĩ-inĩ macio. No ũndũ ũcio wothe ngĩka kibe niĩ ndiarĩ nomo hakiri ndiarĩ ũndĩ thaa ici. Agĩkundĩkwo kĩoho kĩa maica njera nĩ ũndũ wa gĩko kĩu na njera akĩambia oro kwĩrira. Ona ũmũthĩ ũngeragia gwĩciria kĩrĩa kĩanyitire ngaga tondũ wa mbere nĩ ndathokomagĩra ciana ciakwa ciarĩ cukuru ciana igĩrĩ na nĩ ndaciheaga irio wega biũ. Kamwe karĩ class 1 kau kangĩ karĩ natharĩ na nĩ ndamaheaga irio wega na nĩ mehumbaga wega na nĩ mathiaga cukuru wega. Ũcio nĩ ũndũ kwanza njĩraga ona Ngai wakwa wamatunithĩirie ndĩramũturĩria iru ngĩmũhoya. No ũguo nĩ ndekire gĩko kĩrĩa ndekire na nĩ ndarutire ciana ciakwa muoyo. No nĩ ndĩmwĩraga baba ingĩkauma gĩikaro gĩkĩ ndũkanyime mwana ũngĩ, ndũkanyime mwana tondũ ndĩ wendi mũno wa ciana kibe. Ona mami ũcio wakwa akuire nĩ show ya gũkorwo ndĩ mwendi ciana na nĩ ndeka gĩko gĩkĩ. Na niĩ ndĩ mĩhang'o-inĩ yakwa mwena wa Nyeri karati na mũciĩ-inĩ ũmwe tũracemania na mũirĩtu ũyũ ndarora wega anga nĩwe o ũrĩa ndatigire njera. Haiya ũyũ nĩ Jane Wanjirũ na rĩu arĩ nja wa njera ena wĩyathi. Wĩ gũkũ? Tũregeine nawe kũrĩa? Kũrĩa. Na nĩ ũrokire gũkũ Nyeri? Thengiũ mũno na nĩ ndakena nĩ ũkĩigua kĩrego. O ta ũrĩa aheanĩte rũgano rwake hau kabere, nyina nĩ akuire thutha wa kũhahũrwo nĩ gĩko kĩrĩa gĩatabanirio nĩ mwarĩ wake, ona nginya mũrũ wa nyina nake agĩkua na njĩra ĩrĩ kĩriga. Maya mothe mathiaga na mbere thutha wa ithe kũhikia mũtumia ũngĩ na kwendia mũgũnda wao wothe. Ũguo nĩ ta kuuga auma njera ndanakora mũndũ mũciĩ kana mũciĩ. Maũndũ nĩ macenjetie mũno, ndaikarire Rang'ata mĩaka 17 na mĩaka 17 ti mĩnini. Koguo nĩ ndĩrakorire maũndũ macenjetie mũno tondũ wa mbere aciari akwa ndĩrakorire matarĩ ho na ndĩroyo nĩ step brother wa baba wakwa. Koguo gũkũ ndĩ tikuo kwarĩ mũciĩ nĩ mũgũnda ũngĩ ũrĩ haha na mũgũnda ũcio witũ nĩ wendirio nĩ my step mother. Koguo ti gwitũ kũu rĩu nĩ kwa mũndũ ũngĩ nĩ kwendirio. Koguo ndĩrokire gũkũ kwa brother ya baba tondũ nowe wĩ muoyo na nĩwe ũtigarĩte. Koguo we nĩwe ũranyamũkĩire ta mũciari mena mũtumia wake. Ngai akĩhingũrĩra njĩra. Koguo ngĩrekererio mweri wa 7 mwaka ũyũ. Rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega nĩ tondũ ndĩna freedom. Koguo rĩera rĩa nja rĩ sawa. Hihi kũrathire atĩa ũrarekererio ona ũtabanĩtie gĩko kĩu kĩmagigi? Reke njuge no tha cia Ngai kuma njera tondũ ti kawaida. Ũũ ndĩraumire na nyamũ ĩtagwo petition, ndĩracokia petition ĩrakora bado ndio guilty na ndĩroho mĩaka 30 ndĩrerwo ndarĩrwo mĩaka 17 ĩrĩa njikarĩte njera na 3 njoho kĩoho kĩa nja. Koguo ona thaa ici nĩ ndĩratũmĩkĩra kĩoho kĩa nja gĩa probation. Koguo nĩ thiaga wa probation o mweri. Kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo remission kĩrutagwo nĩ njera.
koguo na mĩaka 10 ya njera ĩrutagwo nĩ njera ĩgatigara mĩaka kĩbaũ 17 nĩ ndĩrahũthĩrĩte koguo ĩno 3 hũthĩre gũkũ ndĩ nja rĩu niĩ rĩrĩa ndatire ngĩona ndagũtũra njera nĩ ndamuoire niĩ ngiuga nĩ wakwa ndamuoire nĩ ũndũ wa kuona atĩrĩrĩ thakame ya baba ndĩngĩtũra mathĩna-inĩ ndikĩo ndamuoire. Meciria make ihinda rĩrĩ mareciria ũhoro wa kũgĩa ciana ingĩ, kuona arandarĩria nĩendete ciana mũno hamwe na gũcokanĩrĩria mũtũrĩre wake rĩngĩ thutha wa gũikara njera mĩaka 17. Ndĩrokire gũthiĩ na mbere na maica kibe tondũ Ngai andutĩte handũ harĩa rĩ maica no nginya mathiĩ na mbere, na ũndũ ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ atĩ angĩkorwo nĩ arandutire harĩa no ekũrũgama naniĩ, na kũrũgama kũrĩa kũrũgama naniĩ rĩ nĩ njũĩ nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩakwa tondũ na rĩu already nĩ ekĩte ũndũ nĩ ũndũ wa kũruta handũ harĩa ti handũ hega na ti handũ ti gĩko kĩega ndekĩte, no Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha na akĩnduta, koguo nĩ ndĩramenya no ekũrũgama naniĩ bado. Kũgĩa mũciĩ nĩ ndĩrabanga kibe ĩndĩ rĩu thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ atĩrĩrĩ kibe mũndũ ta rĩu niĩ hakwa njuge hakwa rĩ nĩ ndĩraigua guoya tondũ nĩ ndĩrarigwo no mwĩhokeku na no ũngĩikara na mũndũ mwanzo ambe athikĩrĩrie story warĩ njera nĩ wekĩte gĩko gĩkĩ na gĩkĩ, koguo ũkona nginya ona rĩngĩ hihi wera mũndũ niĩ ta nĩ ndihithaga mũndũ nĩ njĩraga mũndũ na ngamwĩra ma niĩ ndarĩ njera na nĩ ndekĩte gĩko gĩkĩ na gĩkĩ na ndekĩte nĩ ũndũ mũnana mũna, koguo ngakorwo ndĩna guoya wa gũkorwo atĩrĩrĩ hihi mũndũ ũyũ ngũikara nake arĩcokaga kũnjokerera maũndũ marĩa ma wethi na kuona warĩ njera, rĩu nona maũndũ ta macio ũguo magakorwo magĩkĩra mũndũ guoya, no ingĩgĩa mũndũ mwaminifu kibe nĩ ngũgĩa na nĩ ngũgĩa mũciĩ, no yani mũciĩ wakwa no ũkorwo ũrĩ mwega na no ũrũgame. No nyende kũgĩa twana kibe ndingĩenda gũikara ũguo kabisa, na nĩ ũndũ ndakwĩrire ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ waniho ngĩkwĩra nĩ hoyaga Ngai agetĩkĩra akahe kana ona korwo nĩ kamwe. Nĩ ũrageririe gwetha ũrĩa warĩ mũthuri waku ũmũmenyithie nĩ ũrĩkĩtie kuma njera? Mwanzo ndio kana amenyete kana nĩ nyumĩte njera, second nĩ mũndũ mũgũra nĩ ahikanirie koguo na family yake, koguo ndingĩrira atĩ kuga no nyende tũcokanwo nake, ndingĩenda tũcokanwo nake tondũ already thaa ici nĩ mũthuri wene na nĩ mũndũ wĩna mũciĩ wake nona, koguo ndingĩenda gũtuĩka kĩhinga atĩ thiĩ handũ harĩa ningĩ nyambĩrie gũkorogania mũciĩ wene na mũciĩ wa mami waharaganirio guothe nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna atumia igana atumia erĩ, koguo ndingĩenda kuma handũ ta hau kibe kana mũndũ ta ũcio etagwo Edward oke handũ ta haha ũguo anjire no njoke gwake tondũ ndingĩtĩkĩra already ena mũtumia wake na ciana ciake, koguo nĩ atwarithirie maica make na mbere, koguo ndingĩenda gũkorwo atĩ no tonane nake nduke atĩ no njoke gwake, ndingĩenda hau, ndingĩenda. Twana tu twathikĩrwo kũ? Ndingĩhota gũgũtarĩria wega rũgano rũu rwathire atĩ na ndaingĩona nĩ njiguaga ta itikwenda kũrũkinyĩra mũno tondũ nare ndĩrakinyĩra kũrĩ ũrĩ onao matiũĩ, na ũrĩa hihi ngĩkinyĩra kũrĩ we rĩ nĩ mother ũcio wakwa mwanzo ndendaga story ciakwa, ndendaga ndeto ciakwa, koguo nani ngĩenda gũikara ũguo tondũ ngĩkiona mũndũ ndarenda ũhoro waku rĩ nona hatirĩ bata wa kwĩringĩrĩria harĩ we. Arauga mũtũrĩre wa njera ũrarĩ mũritũma na ndangĩenda gwĩkora ũgwati-inĩ ũngĩ ta ũcio orĩ. Mũndũ ũcio rĩ wakuga no eke gĩko ta kĩu mũndũ wĩtwo kibe rĩ no ndĩmwĩre ndakagerie oro na hanini, na mwanzo angĩkorwo kũrĩ na maũndũ maramũthumbũra thĩinĩ wa hakiri ciake acarie andũ metagwo atarani, athi gwĩ counselor, athi aikare thĩ nake amuhe mathĩna make marĩa arĩ namo. Andũ nĩ aingĩ mũno gũkũ na ndacokire kũmenya andũ nĩ aingĩ mũno akũhe mũndũ ũteithio ndaingĩra handũ harĩa tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mokaga handũ harĩa kũhe andũ ũteithio wa kĩmeciria. Ambe aikare thĩ na mũndũ ta ũcio amuhe mathĩna make, na ona angĩkorwo to mũndũ ta ũcio mũtarani angĩona aikare thĩ na mũndũ ũrĩa angĩona, tondũ kũrĩ na andũ aingĩ monekanaga mũndũ wa gũgũthikĩrĩria, kũrĩ na andũ aingĩ mũno wa gũgũthikĩrĩria tondũ ona thaa ici thitigũthikĩrĩria ũthikĩrĩirie, amuhe mathĩna make, na arĩkia kũmuhe mathĩna make rĩ arĩkie gũteithio thĩinĩ wa ngoro yake, tondũ mwanzo gwĩka gĩko ta gĩkĩ kĩa ũragani nĩ kĩndũ kĩũru mũno, koguo mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na rĩciria ta rĩu rĩa kũraga ndakagerie oro na hanini, na ndakecirie njera nĩ kũndũ kwega
ati ni kundu gwicama muno kundu kuria ti kundu gwicama tondu andu ingi ona ni makuagira kundu kuria kibe ni makuagira kundu kuria tondu ndanakorwo na andu makuite makandigo uguo na mundu ngatungata ni ho thomeire HBC home based care na ndi mundu wa gutungata na ndi ngoro iyo Ngai ni anyumbite na ngoro iyo ya gutungata ngatungata mundu no ugakora mundu ni ekate ni agutiga na agutiga niki ni mugutarania mathina maria atiga mucii ciana ciake ihana agoka karehero mathina kuma mucii gwathire gwaikarire gukwa keheana mukana kuri airitu aria marutaga ciana ciao muoyo kuona ona no wage kunyitwo uthitagwo no meciria magiko kiuru megutura makoigite njera ya meciria mauragani kwina guilt mundu akoragwo nayo ona ukarute ona uthie tuge uthie kwi ndagitari ucio tuku uthie utheco cindano iyo kana kau kauma kana kau no kari kuririkanagia ndugaikara uguo tondu tani ni ndirikanagio muno na nikio ndirakwira handu haha henda mundu gukorwo Ngai-ini nigetha undu ucio ukahoya Ngai waku ageka atia agaguthengeria undu ucio urute mwana uragie mugima tore ndoragire wako mugima mwana ucio no ari kuririkanagia no urikaraga ukiririkanaga kiundu kiu ni ndekire kiundu kina ni ndoragire mwana kana ni ndarutire ihu muthenya muna ni ndarutire ihu ugu undu ucio no nginya urikaraga thiini wa ngoro yaku koguo mundu wothe ungikorwo akigeria airitu acia nini tondu na ni ndakire munini kibengi kagiko gikindekire ndari munini muno na nituge ndahikite ndi mundu munini muno mundu wothe ureciria gwika giko ta kiu airitu ta acia nini mareciria gwika ciko ta icio mundu ndakagerie kabogie kana kau ukonage hau oi undu ingienda gukwira ni atiriri ndingienda gwika kaundu ona kanini uguo kangituma njoke njera ndingienda orona hanini ni agona nginyo na nyoni ngiona ikirwa ni gucieherera tondu ndingienda irwe kurituika nyuma hau koguo ndingienda kaundu orona kanini kangituma ni njoke njera ndimuhu ndingienda ona hanini gucoka njera ndimuhu no nituge njera no njoke no ingicoka na atia guthie kuona oho aria ndatigire na gukimati kuatia moyo no na kumaririo uguo na gukimera njoria kuhana tondu mundu akiri haria ri no ureheiro mariboti ni kuma na gukunja no thigo ni afunga aria meku enzangu aria ndiratigire ku no thi ndimacerere na thi ndikimaririe no kaundu ga gwika ihitia njoke kuria ni no hoe Ngai muno andeithie ndikana korwo ni gwika kaundu orona kanini kangituma njoke kundu ku no arahoya kunyitirerwo kuona ni araumire na kothi mwanya mwanya korwo no kuhotekeke ngie mundu ngindeithia aninwe hau uguo ndi tondu mwanzo ndina macini cia burana ndire na material akone eciarĩire maranjoire ni andu akung'ang'ana tu uguo na maica koguo ti andu ingiuga ni ngwihoka ati magurire material ta icio uguo ndina kothi icio ndakirutite kuria na ni nyingi tondu ndina kothi cia beads ndina kothi cia ona thaici ni thondekaga thabuni wa mai ona tariu ndinaguo haha ndina indo cia beads ona ndina cio ndumite no ukona indo icio material ndinayo ri ni material nini muno ti material ingindeithia koguo ingiona handu kana ingiona mundu ungihe uteithio ndirona ta mundu angitigira kunyandika tondu mwanzo uria njikarite nao kana uria ndaikaraga nao hau kabereri moi mundu utari na maundu maingi na nginyo na thaici ndacoka guku mucii ri moi bado mundu utari na maundu maingi ona nyitiro ungireha ni maundu igire haraihu Chris igire haraihu mundu gwito kibe igire haraihu tondu ni ngigite maundu maingi no na thaici ri ndirona ndimucerere ni ndirona Ngai nowe kunjokeria ikinya riu tondu tariu no igwa ni tubangite horo wa group ya halfway home Chris halfway home koguo tunginyitana group yo ri no tuke tumaundu tuingi na tumaundu tungi tuteithia na riu ari guku ni ndirona ni aruta maira maingi agathambia nyumba akaria ega ngona riu ni turakena nake Wangui ni mundu mwatheki muno na ari mwatheki uguo ri ona ndimwirage kiundu niwe wiraga iyo ni tabarira ya njera inĩCitũ jawa njera rugano rwa Jane Wanjiru na jetagwo Simon Kibe.